ngakunyita ogeni kireka ria kiriria ndereti ya ng'ondu na ikaro muthe tukaria cigi utonga wa bururi na njira iria tungihuthira tukorwo twikuria utonga ucio ndakorwo ngiuria ciuria ndakorwo ngirwo ni thingo ndirona ndi kana mu Kenya mugikuyu hari uri ugitirorera we ni urona maundu macio ni ukorwo ngira mundu itagwo kiaria korwo gwikira namba ya thimu hau itikira kuhura ukorwo kinjuria kiuria kiarie ni agwetereire Maina ndi mu Kenya ndi mugikuyu haria njikaraga ngauga ni ndiramatha ri ngarora hoti wakwa ngauga ni munini muno gukorwo ngika maundu macio mahuthi gwetha rori ndimitware hari mucaina ngerie kumukinyira nyone rori yakwa ni naruta wira haria ndakorwo ngikugwetera thingo mu Kenya wirugamiti eika ndari gikundini angihota ate kuhurana mu Kenya wirugamiti ewika system ile thondeketwo ni njega muno fatano ugena ugi ucio umenyo tondu maundu mothe mathia na mbere ri mabalia gwiciria ugiciria na njira yagirire mekere maundu timeritu Maina Azimio na njira huthu uratwira tutishiragia niguo nguga and an apology eke go example njega no dukeria nene muno guku Kenya ri iretwo Two Rivers Center manatwirire manathire Cooperative Bank marakomba milioni 800 maragura mugunda wa kahwa haha Kiambu magura mugunda wa kahwa ri maracoka ofegio iyo marakomba bilioni 4 maraka mucio ucio retwo Two Rivers gicunje kia mugunda ucio kiria matakire nduka ri na tondu value ni nabatire ri maratinagia marendia maracokeria Two Rivers mbeca cooperative gutire mbeca ciao marahuthirire no ugi marathi marakomba mbeca maragura mugunda maracoka marakomba indi maraka Two Rivers gicunje kiria matana develop marendia na maracokia mbeca bengi no Maina ndenda gukuria tiriri andu acio urenda kugweta ri ti Njuguna na Wanji kuria ukora wakiriunga guku thiini wa bara niguo uria wi haria bara-ini ri niwe ndirageria one niguo tondu acio uragweta ri aikoni arathi bengi agetie milioni 800 ri onake hari kiria igirire ni kuga ni aronania ona kungithia atia ri ni ngahota kuriha ici kuria andu turagika kuriha cia thimu cia 1000 nacio no twenda gukorwo tukirora acio maguteithika ate meguteithio ni nawe toni tukwaya biacara ya tu nyenda nduku niga tumahe wira tumahe wira ri na tondu marariha wega tondu mbeca ciekuo kuria ri mambirie gukura na tumuonie matikari age mbeca ciothe tumuonie kuigaga imwe na mawira maya tone maingi ri twari horo wa mataru president ira arathiete Kirinyaga guthie kwambiriria damu ya Thiba irahuthira 19 billion billion imwe nginya 19 riu ri 40% ya mbeca icio ri tondu thirikari twaira na mitaratara mutaratara uria wiho ni ati wona project nene ya heano 40% ya mbeca iria irahuthika igakorwo ira security guku riu ni tuthi nawe na kunyita guoko tuthi nawe we ni twakua rori we ni wakua rori na ndakua rori rori undu ri twarithagia tondu kawira guku na indi twarithagia koguo kugwandika andu eri kana tatu dereva na mundu wa gukua arafu ri indo ici haria regera kureragira indo ri ni twandika mundu kimono uria koguo mbeca cia mbere security ri iguthii ikurite wakone miako-ini reke ngikuire gutire handu hena mbeca njega gukira miako-ini thina tu naguo munene tu indo ciothe cia miako irauma China na India nie nawe tuguthi bengi nawe tondu riri bengi by the way manacaria andu akugira mbeca nigetha mahote kuonjorithia no riu mutaratara uyu ni atiriri angikorora kuwa mbeca cia bengi nigetha ukaiga nduka wetire andu wa kugura ri matige kuhe mbeca niguo metagia security no he kindu gitagwo LPO finance LPO finance fatani uri hewa nda ukurugamia hanini gucia hena mwirori wa Kameme TV araigwa ni cihuite muno reke tuigwe ake ena mwena uri kucio hello Kameme TV hello Kameme TV hello Kameme witagwo ati uratuhurira kuma ku witagwo ati na uratuhurira kuma ku njitagwo Pauline Wambui kuma Kirinyaga kuma Kirinyaga mwina mwena wa Kandogo ku mwauga ati na wina kiuria kiriku kigi ndereti no muthenya wa umuthi ate wina kiuria kiriku ngituria muthenya wa umuthi hello muthenya wa umuthi ndenda kumuria atiriri ndenda kuria muraririria uhoro wa guthondeka utonga riu ri
mũrĩmi mũnini tondũ athi bengi ndabotaga kũheo mbeca ĩ. Aha. Na no nginya ũkĩheo mbeca bengi ũkorwo ũcĩvĩte ĩ. Rĩu kũthiaga atĩa nĩ tondũ ũrenda mbeca, ũrabatara mbeca na marakwĩra ũsĩvu mbeca. Aya nĩ wega mũno kuma Kirinyaga nĩ tũkorwo tũgĩcokerio. Reke tuoye thimũ ĩngĩ na njĩra ya naihenya tũkorwo tũkĩigua. Hello Kameme TV. Haro Kameme TV. Nĩ wega mũno nĩ gũkũnyita. Wĩtagwo atĩa ũratũhũrĩra kuma kũ? Wĩtagwo Frank wa KBB kuma Naikuru. Aha. Wambere nĩ gũcokeria mũtahani ngatho. Aha. Tondũ nĩ aratũma tũkĩmenya ũrĩa mbeca cionagwo. Aha. Rĩu rĩ. Aha, kĩũria. Kwendaga kũmũria ũhoro wĩgiĩ mbeca ici ciheanagwo cia youth rĩ. Aha. Cionekaga atĩa tondũ ayuthi aingĩ no kũhanda gũtirĩ. Aya. Nĩ wega mũno makĩria na kũu Naikuru mageithie mũno. Mere mũndũ oe gũkũ. No akĩigua kuma Kirinyaga na kuma Naikuru. Ũcio ti Njũgũna wa Ng'ang'a. Naikuru Kirinyaga makoria atĩrĩrĩ mũndũ wĩtwa Wambui. Gũkũ mũratwĩra tũthiĩ bengi tũgĩre mbeca rĩ. No kũ tũthiaga tũkerwo no nginya tũ save. Nĩgetha tuheo. Tũra save kĩ? Kuma Naikuru rĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ njamba njĩthĩ na mbeca cikĩheanagwo. Icio ngwĩciria no kũhutĩria mũtaratara ũrĩa cikĩheanagwo. Teithia Kenya. Ngwamba kwaria na Wambui. Wambui ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mbeca icio mathiaga makerwo no kinya ũkorwo ũcĩvĩte rĩ. Ũcio nĩ mũtaratara. Tondũ arenda gwĩtia mbeca cia gũthiĩ kwambĩrĩria wĩra ũtarĩ na surety mbeca icio igacoka rĩ. Ndĩrera Mũgĩkũyũ ũmũthĩ aigue wega. Tiga kũgĩra mbeca bengi atĩ ũthiĩ ũkambĩrĩrie nduka. Amba ũthiĩ kũrĩa Thiba Dam, athiĩ Thiba Dam tondũ nĩ wa Kirinyaga. Athiĩ oe wĩra ũrĩa angĩhota kũruta kũu. Agĩthiĩ bengi, egwĩtia mbeca bengi, akiugaga atĩ ndarathiĩ kũruta wĩra gũkũ Thiba, nena marũa ma Thiba. Nĩgetha rĩu harĩa bengi mandĩkagĩra andũ arĩa a Thiba. Makauga nĩguo nĩ tũmahete wĩra ũcio. LPO. No ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Maina nĩ tũĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩa maũndũ mathiaga. Ũmũthĩ tũraria nawe rĩ, he generator ya akaunti ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ yonekanire thĩinĩ wa mũkawa wa gavana ũrĩa warĩ kuo. Ũcio nĩguo bũrũri tũrarutĩra wĩra. Kũu nĩkuo tũgũthiĩ tuone mawĩra macio. Tondũ nĩ wĩra witũ kũrangĩra indo icio itigakuio tondũ ta president athondekete system icio ciothe na mbeca igoka. Aya maraiya rĩ no gũcirora. Eka tũteithie thirikari tondũ thirikari ĩno nĩ itũ ti ya Uhuru, nĩ itũ ithuothe. Na Mũgĩkũyũ wothe harĩa arũma angĩaga kũigua ruo rwa ũtonga ũyũ auge atĩ ti wake arenda kũngĩ rĩ, maũndũ megũthiĩ macokete thutha. Na no kinya tũthondeke. Haya, harĩ wa Naikuru no nyende mũhutĩrie kĩũria gĩkĩ na njĩra ya naihenya mũno. Ndĩrwo mathaa nĩ mathiĩte naihenya mũno na haha ndirĩ ndĩrarĩkania nawe. Nĩtũgwetha ũikaro ũngĩ tũkorwo tũgĩcira icio. Nengeria wa Naikuru ũrĩa akwaragia ũhoro wĩgiĩ njamba njĩthĩ na mbeca ici. Njamba njĩthĩ nacio rĩ, nguga ũndũ ũmwe atĩ nĩgetha mahote mbeca nĩ nyingĩ mũno bũrũri ũyũ. Nĩ agi iraga. Andũ a kwĩra nĩo maraga. No nĩ mekwenda mbeca itiheanagwo ũtarĩ na mũtaratara. Harĩ maita merĩ ma kũgũa mbeca. No ũkorwo wĩna security. Ũkorwo na kĩndũ gĩa kũrĩa atĩ ũgĩcokia nĩ kũrĩhwo no kĩendio. No ũkorwo wĩna ũndũ ũreka tondũ no kinya barũa kana akaunti yaku kũrĩa ingĩra mbeca ikiumaga. Ũguo nĩ kuonania wĩna ũrĩa kũhũthĩra mbeca iria. Tondũ mbeca bengi ti ciao. Mbeca icio ciendaga ikarutithio wĩra nĩgetha igaciarithanio. Tondũ wĩra nĩ gũciarithia. Koguo ngũmwĩra ũndũ ũmwe. Kiugo kĩa mũico kũrĩ mwĩroreri. Kĩmwĩroreri ngũmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgetha tũhote gũkũria ũtonga bũrũri ũyũ wa Kenya. Nĩ tũkwenda tũcokanĩrĩre hamwe nĩgetha tũthome gĩthomo ũrĩa mbeca ithomithagio. Na twĩho ithuĩ ndutaga gĩkundi gĩtagwo kambuni ĩtagwo Azima Wellness Consultants. Na tũthomithagia andũ kuona chances cia gũkũria ũtonga na mũtaratara ũrĩa mũndũ athiaga nĩgetha ahote gũciarithia ũtonga. Na mawĩra tũgũthondeka maingĩ. Mĩaka ĩno ĩtano ya Uhuru ĩrambĩrĩirie rĩu ĩkwambĩrĩria Tuesday rĩ. Legacy yake tũke hamwe tũmũteithie gũthondeka legacy njega tondũ tũkamũririkana na ũtonga ũrĩa egũtũteithia tũhote gũtaha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ na ũtonga nĩ mũingĩ thĩinĩ wa bũrũri. No rĩrĩ tũtingĩrekereria atĩ we nĩwe ũrĩkaga maũndũ mothe. Ndangĩhota. Ithuĩ twĩ haha tũmũgĩkũyũ turute wĩra ũcio tũkũrie ũtonga. Nĩ ndĩgwĩta haha ona ti thikũ ciĩ haraihu. Tũke tũikare haha handũ hakuga no tũthondeke kana kĩrĩa ũthomithagia tũmathomithĩrie haha. Mwĩrori wa Kameme TV ngwĩraga nĩ ndaringire thenge ngĩkwĩra o hwainĩ thinacara na nuthu thĩinĩ wa ndereti ya ng'ũndũ na ikorwo tũrĩkoragwo tũkĩaria nawe tũgakorwo tũkĩiguithania tũgakorwo tũgĩteithania thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ. Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a tucemanie muthenya wa mwambĩrĩrio thĩinĩ wa ndereti no Ngetwo Njũgũna wa Ng'ang'a Ngai akũrathime akũgitĩre na akuonie wendo wake na njĩra ndikĩru.